Twĩ stakeholder anene mũno a igoti rĩrĩ, na ndĩ committee, ndĩ member wa committee, nĩ kũrĩ mathĩna makoretwo mena igoti rĩrĩ, nĩ rĩerũ mũno na nĩmo matũmĩte magakorwo matikinyanĩirie na indo iria ciendekana nĩgetha andũ maheo kĩhoto, ta makĩria ta arĩa me kũrĩa rũmande. Rĩu tũrona tũhoe indo iria cingĩmateithĩrĩria mahote kũheana kĩhoto nginya kũrĩ andũ arĩa me rũmande na me njera. No ũrĩa tuonete kwĩna mũrimũ wa COVID woka, nĩ gũkoretwo na ũritũ wa andũ gũcemania magoti-inĩ na gũthiĩ na mbere na gũcira macira mao. Koguo indo ta ici twaheo ũmũthĩ, kana igoti rĩaheo ũmũthĩ, igũkinyũkia ikinya rĩnene mũno mũno, makĩria kũrĩ andũ arĩa aitũ mohetwo me remand, matikoretwo na mweke wa kũrehwo igoti-inĩ, tondũ kũrĩa gwitũ prisons gũtikoretwo na social distancing. Koguo mangĩkĩrehwo mahutanie na andũ arĩa me nja, kwahota makagĩa mũrimũ na maũcokie kũrĩa prisons. Koguo ũmũthĩ kũreherwo laptop na kũreherwo TV nĩ gũkorwo rĩ ikinya rĩnene mũno rĩa gũtũma macira marĩa mamenyitĩte andũ acio me kũrĩa thĩiniĩ magũthiĩ na mbere, na nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũthii wa na mbere, na nĩ makũigwo nao nĩ maragĩcirio nĩ rũhonge rwa igoti, na nĩ magũthiĩ na mbere macira mao mathikĩrĩrio nginya mũthia. Koguo ũhoro ũyũ wa gũkorwo tũkĩhũthĩra njĩra ici njerũ cia gũthikĩrĩria macira, either nĩ kũhũthĩra mĩtambo ya laptop na internet, nĩ ũndũ mwerũ ũkĩte na nĩ ũndũ tũranyita mbaru ta mawakiri na tũkwenda ũthiĩ na mbere.